Karanji ginya Karanji, Kĩbĩciko ginya Kĩbĩko na harĩa maramũkĩra ũmemerekia wa Inoro TV. Nĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ikereka rĩa kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa mũgwanja njĩtagwo wa werũ wa Nyambura. Nĩ hwaĩ-inĩ ũrĩa rĩera rĩa wagagu rĩcuhĩrĩire bũrũri wa Kenya. Rĩrĩ kwĩna mũrũrũngano ũtanyĩtwo mũthenya wa rũciũ wa andũ ethĩ, no mũno makĩria mũtongoria wa kĩama kĩa ODM rĩu riuga onake nĩ agakorwo ti mũrũrũngano nĩ mũcemanio ũrĩa ũgakorwo ũrĩ kĩharo-inĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ rũri rwa ndũmĩrĩri nyingĩ iria ciumaga mwena wa mũng'ethanĩro. Igũrũ rĩa ũguo nĩ kiumia kĩrarĩ na maũndũ maingĩ megiĩ ihoero rĩrĩa rĩrakwo thingira-inĩ wa iregi, rĩrĩa mbeca cigana, rĩrĩa andũ igana na maũndũ marĩa mothe makuruhanĩtie ndereti iria ciragemirie kiumia gĩkĩ makĩria ũteti-inĩ. Nĩcio tũraithĩrania hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũrĩ na mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa. Karibu sana mheshimiwa. Rita rĩa mbere kuma nyitĩrĩre tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ twĩna mheshimiwa Kabando wa Kabando. Karibu sana mheshimiwa. Twĩna Senator wa Kwamũrwo Veronica Maina. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Na twĩna wakiri wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, wakiri Vaũrũ Mwangi. Karibu sana wakiri. Na tũkwambĩrĩria haha nawe wakiri. Kahinda-inĩ gaka kwĩna rĩera rĩa wagagu gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka ũmwe kuma rĩrĩa rĩera rĩrĩ rĩambĩrĩirie gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ arũrũngani mena ndũmĩrĩri ĩtaranyitwo nĩ thirikari kana nĩ thirikari ĩtarathikĩrĩria ũrĩa akenya marenda? Nĩ cierĩ. Thirikari nĩ ĩkinyĩte handũ ĩkaga gũthikĩrĩria maũndũ ĩrerwo, na makona kũrĩ maũndũ ĩtarathikĩrĩria tondũ ĩrauga nĩ ĩramenya ũrĩa ĩreka, na kũrĩ maũndũ biũ ũkona nĩ maramenya ũrĩa mareka, kwa makaga gũtinda magĩthikĩrĩria ũrĩa maratarwo. No maũndũ maingĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthikĩrĩria nĩkĩ andũ marenda. Ta rĩu twĩna Gen Z matũire maragia, tũtue tũrakinya handũ ũkaigua rĩu nĩ marathikĩrĩrio kana maũndũ mao nĩ marambĩrĩria kũrorwo. Koguo harĩ mwena ũmwe hena thirikari irambĩrĩria kwaga gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga. Na ũhoro ũngĩ rĩu twĩna ningĩ naguo na thĩna wa ateti, tondũ na ateti rĩu nĩ makinyĩte handũ makamenya kamwaki gaka karahĩa rĩ, wĩra wao rĩu nĩ kwambĩrĩria kuongerera maguta kahĩahĩe. Good. Senator, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nũ ũtaranyita ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraikio nĩ Akenya? Nĩ aikia kana nĩ amũkĩria ndũmĩrĩri? Ciria o mĩena yerĩ nĩ kũronekana kũringana na ũrĩa tũrona rĩera rĩgĩthiĩ, nĩ kũrabatara strategy ĩcenjio kidogo, nĩgetha ũrĩa ũraria agathikĩrĩrio, nake ũrĩa wagĩrĩire gũthikĩrĩria, thirikari yagĩrĩire gũthikĩrĩria, tũthuthurie kana gũthikĩrĩria kũrĩa tũrathikĩrĩria nĩ kũretĩkĩrĩka kũrĩ ũrĩa ũraria. Tondũ mũndũ wothe ũra complain, na ingiuga heane hihi example, mũfano ta wa mũthuri na mũtumia. Rĩmwe mũthuri no one ta mũtumia arĩ kũnegena aranegena na ndarona point. No the fact atĩ nĩ aranegena rĩ, from her position rĩ, nĩ kũmean ndaiganĩire. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, ndingĩenda kũrora maũndũ marĩa marerwo ta matagĩrĩire nĩ Gen Z, tondũ nĩ maraigua mena valid point. No nayo thirikari ũrĩa ingĩenda kuga na gũtetera nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩgeretie gũthikĩrĩria Gen Z, na no korwo ndĩrĩ rakinya harĩa Gen Z ĩraigua rĩu nĩ comfortable na ũrĩa thirikari ĩra respond. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, conversation ĩyo rĩ nĩ work in progress. Niĩ kĩrĩa ingĩũria nĩ rĩrĩ, ũrĩa ũraria Gen Z na thirikari, Gen Z atuĩke patient. Good. Na kĩaria conversation ĩyo rĩ, conversation ĩyo ndĩkaigagĩrĩrio ũteti. Tondũ ta rĩu question ya unemployment rĩ, it's a valid question, nĩ yagĩrĩire kũrorwo. No nayo ĩkĩheanwo, hĩndĩ ĩrĩa ũraheana ũndũ ũratetwo ũhoro waguo kana ũndũ ũtaragũkenia, ndũgokage na fujo. Akorwo nĩ thayũ ũgokaga atĩ ũkĩrana maũndũ macio, nĩ ũraneana petition wega, ndũrahũra mũndũ ũngĩ, ndũrakia kĩbiriti handũ, ndũrauga mwarega kũnjigua hihi nĩ tũgũcina police station. Koguo ndĩrauga nĩ work in progress, yagĩrĩire kũrĩmĩrwo na gũthikĩrĩrio makĩria. Kabando, ũkoretwo barabara-inĩ ĩno kuma ũrĩa mũrutwo, nĩ hatararĩkia rethi? Mwega mũno wa Nyambura nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra gũkũ. Niĩ ndathikĩrĩria acio mambĩrĩria ame mwena wakwa wa ũmotho, nĩ kĩonereria kĩ harĩa thĩna ũrĩ, atĩ andũ nĩ mararega gwĩtĩkĩra. Andũ mena maitho na nĩ marona
no makauga tutiona andu mena matu ni maraigua na ni mahetwo ni Ngai tombo thina hari uri ni thirikari ya William Ruto kwaga guthikiriria kihoto na kwaga gwitikira ma gutuika ikumbire yao ni ikumbire ya maheni rio tunyani rio maramari rio uici na rio uragani mungi agwitikira nona andu aya ni uru nona muhikia kinenga na ngekiuga maundu matari ma utari substantiated Wanyambura ndi mitambo-ini na wahe kanya na ni wambiriria uga ati kuma ria wambiririe tabarira eno kabando ndari oka guku no mundu uyu wikirite mwiru tushire ta atongoria ndarora andu ameha hari ndirona torethire panel ya andu mena urikiru mena tumiaka manyina na maithe ma Gen Z na ale millennials riu ngeigua handu ahutio guo arogota Ruto Thank muno njitikirie nyambe ngeithie muikari wa Kibibiri ki wholesale heane ndumiriri ya macaka kuria Embu ni gwaku andu eri kuria mutongoria wa bururi auma na icera na ngwiciria ngari cia gitindikana kwagĩa na andu mate mioyo eri na ni ndakiona women rep akiuga ni ngari yake ya kiguthana o uria kurikorwo ni pole muno kuri andu acio waeru kiuria kiu ni gicoketie ni thirikari itarathikiriria demonstrators na to kwageraga guthikiriria ni thirikari onerakia mwaki tondu Gen Z maroka me very peaceful makiuga atiriri gutire na tutirandikwo mawira valid question no riu hari maundu maingire marauga ri Gen Z marauga tigai guturaga tigai guto abduct maundu meri basic maria thirikari onengi gitiga ona gutari wira ri itige matige kuragwo na matige ku abduct ri handu thirikari ithikiriria geterera muthenya wa mururungano igekira mikora Gen Z magatuika nio maiya makarakara ringi megukite kwandamana ni Albert makoraga ongi megukite kuririkana aria ao moragirwo bunge me 60 makoraga 15 wa weru rigu gathuka muno makiria koguo no ni thirikari itathikagiriria ndirathikiriria na nio nyene irekira icinga cia guthukia bururi uyu wakiri muthenya wa ira ri mutongoria waku bosi yaku araugire atiri mathiko-ini mamwa Mariga Gen Z mamwirire aikare nja wa maandamano maya muthenya wa rucio oiga ni akoimira daragwa ithabu-ini ria ateti aria muroiga ni marageria kunyita migwate genuine concerns cia andu ethi itwambe tumenye sabasaba yaumire ku umenye sabasaba kihoro wa Gen Z sabasaba ne ta independence day ya second liberation tugakambiria kwambiria uhoro wa multi party koguo ni turahetia kuga ati tukiringithania uhoro wa sabasaba na Gen Z tondu guti handu ihutaniti andu aria riu magigukorwo mararindi kiria celebration cia sabasaba ri ni andu aria mariho matutongoragia tukambia kuhurira multi party uyo yari hingo ya Mativa ni hingo ya Rovia ni hingo ya Orengo ya Raila ya Gitovu Imanyara aciothe cio niguo muthenya wao koguo mangiuga ni maraumira kuririkana muthenya ucio ri tutingima tukaniria kuge ati ni muthenya ungimara ndona senator ndenda kwamba gucokia kiuria kiuria cokio ni Kabado na murata wako gwitwo mheshimiwa Wanjiku tondu igwa ta macokia no horo wa kuhinyiriria na ni wega kuhuthagira facts mundu agicokia kiuria nigetha gigateithia tondu ndaigua ha tukiuga atiriri ateti ni marekira mwaki nitamarongerera mwaki nigetha mwaki ucio wakakane taru ciugo icio ciaugwo ni Kabado na cia Wanjiku icio ciothe ni mwaki ciongerera nema matina horeria nema ni wanyita batire na approach ya kuga atiriri ithuĩ rũcio tũgikinya hwaini ni ta nyina wa Gen Z ndikwenda kuona kindu gicinitwo ngenda gukora studio no uguo ihana ngenda gukorwo biashara ciothe ci town uria cikarite cirugamite cihete mwene biashara yo gitio cikahe na cio borithi ikahe miturire ya andu gitio iri mwe tuiga siasa kando tugateithia bururi uria tungihota gukinyukia makinya makiria twitaga democracy ira machua democracy yani ira koma tondu riria tuga atiriri ati thirikari iraka guthikiriria nigetha riu ukona ni eka maundu ta maguthukia nigetha guthuke na gukerwo thirikari niyo ya cinari
waberu kweri no tuge ugo tutare na evidence ate thirikari ni yacina na ndurehete evidence mbere na ni DCI arikuo ungikona maundu urona kabisa ni thirikari iracinire ri ito utware kinya kwa borithi uge rekodi na turore na tuthuthurie na turute evidence yo na tumiuge ingenda kwamba kuga atiriri atetire ukuma haria tuthiete ri twambe to tone down twambe turore tutikwenda mundu ngiakwe tutikwenda mundu ngiarigwotia gas no rio ra demonstrate nake akorwe responsible ndugathi gucogothana na borithi wethie wike demonstration neana petition kuri urenda kuneana uga maundu mari urenda eta citizen eta NTV no ndugeke fujo iria gutuma ati tutwike tatwekira mwaki twongerera feturu ore kabado turenda kurwa microphone yaku mheshimiwa wa ndiraigwika yaku sawa kabado ni yaku sawa ragia ya kabado ni turamenya Vero nkahutia legio ndo ati andwega riu ri hatire Veronica ona ndangiuga uguo no akonda ikaraga Kenya tondu evidence iho thigari na nduri marathie genzi makiandamana peacefully magathi makagwatia ngari igiri na genzi to no andu mena exposure magathie kwa NTSA online na magakora ngari cio na citioyo ni ciau imona ni cia borithi. That is clear evidence atiriria turauga genzi marandamana kuma rucine nginya mathaa fulani TV ciothe ikahorio TV ciahorio mikorego keka yanduka TV tekuona nigetha gutikonekane iyo no evidence ingi tondu ungirora tari ona maandamano meriga gukorwo kuo genzi maandamanaga specific areas undu uria umakiti thirikari muno tondu Raila Odinga kuma riria arutiri kwandamana ndare ingira CBD no genzi maandamano mao mothe ni makoretwo CBD riu ugakora mena guku iguru no coincidentally maratwika kwa iyo na kuria kianda ugakora kwa iyo tari ugithurai ugakora supermarket ya Kasmat ya iyo mathaa meri hatire thigari ciroria riu ni evidence iri kuingi tungigia Wanjiku county ya Nyuri ni kumwe gwa kuria kwari na wanangi munene muno maandamano maria tu gwathire iyo karao twina video na video ni uramiona na nie ni interactete na ciana imwe ciari maandamano mau undu ona riria maranyititwo andu 18 na 19 ni turathie kumateithĩria nigetha marekererio tondu gutirakiri na ciro wothe mareretwo ni nyutwa munyitire mugicina kanoo ciana icio ndaci engage ri maranjirire kwasa magithi na farari mera naga tutingicina to ni gwakoretwo kwero gikuyu ni kwahia mera naga tutingicina tondu ibande iria ri ni cia ciana citu na magithi ugo na maguru makiona imundu ciaumira in somewhere matamenyire ciri mo gatagati wao cikiingira na ikigwatia na gwituika ni kwahia undu wa gukumakia ni ati ngari cia borithi hau karau ciari hau no citiahiaga yathiage kahia ya thirikari ya county no cia borithi kiumbere citiahiaga koguo ri gutire mundu blind kana utarona maundu maria thirikari ino ereka ikigari gwetha wagiriru uri ingienda ndimiteithia ta mutongoria ri ni ati mwaki ndungiakiona uri ungi magirire macenjie strategy mathikiriri ciana ici tondu bottom line matirathikiriri ciana ici kabado ciuria nĩigua senatari hau nawe na aroria thirikari yagire guthikiriria ciana ici in what forum na President William Ruto ri akoretwo akiuria kiu na njira nene ndonire mutongoria wa Vauru Hwai akiuga atiriri tukorwo na dialogue na miario but tungikinyaniria ate tukumathikiriria ate senator yet muga ni leaderless tukumacokaniria ate atiri wa Nyambura thina uria uri bururi uyu ni uhinga andu kwaga wihokeku na wigiririki na thina uria uri bururi uyu ni maheni andu gukorwo tia kurumirira kihoto na ni no ngwire na no ndurie maru ndorete Kirinyaga ndihite na mafuku mothe matheru mara mahoya Ngai we muoyo ati thina uria guku ni ukoro kuna wanda cia tongoria tuturite utongoria-ini uyu wa guthurwo kana wa guteta na thina uria munene twina guo taru ngeigwa mundu akiaria ari mutongoria akiuga thirikari ndihititie ati mwana kiarumirio kuria ararutwo akirugirwo ni nyina twirio o kuria Homa Bay ararehwo Nairobi turahenio ni anene ya thirikari ati aringa ruthingo na kiongo akua tiga ni kugiririo mbugiririo ya muingi ng'enda-ini na guku mutangathaga Albert Omondi Ojwang nginya umuthi utungiretikia ni uria urakomitire suicide mwanake wa gwitu ha Murang'a metumi ugwitwo Boniface Kariuki Mwangi arahurwo rithathi
twĩroreire ũhoro wa mũrĩ ũrĩkuo nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ thirikari nĩyo ĩroraga ciana na andũ matige kwenda kũhenania reke ndĩkie hau Mwangi ũtanare Mwangi thirikari nĩyo ĩroraga ciana mwana akuĩte bendera akuĩte gacuba ka maĩ akuĩte birimbi ũmũthĩ ũyũ tũraria aciari nĩ mekũgomanĩte kabando nĩ thirikari kana nĩ ndauga atĩrĩrĩ ũrĩa wohire matibarĩ na ũrĩa wohire rũbiarĩ na arĩa moragire Gen Z a 1990 thĩna wa kerĩ twĩ naguo nĩ ateti tondũ andũ arĩa magũcina bũrũri nĩ ateti aya tondũ gũtirĩ problem marenda gũsolve na gũtirĩ facts marenda gũface marenda mongerere mwaki nĩgetha andũ marakare nĩgetha magathurwo ũhoro wa mani atĩ borithi tũraga gũkũ ciũragaga andũ kuma hingo ya Moi hingo ya Kibaki koguo mathi na mbere kũragwo ti ũguo koguo icon nĩtũkũndĩra nĩtuge atĩrĩ ũguo kũrĩa no rĩrĩ nĩ mandũ manoragwo no ti ũrĩa tuonete kahinda-inĩ gaka andũ kũragwo directly na watho wa munene wa borithi wa kerĩ andũ kũragwo twĩroreire macio nĩ maũndũ nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ twĩna problem ya borithi na tũkũni twĩkare thĩ tuge atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩ ũhoro wa borithi twambirie kuga atĩ nĩ siasa nĩ ciao na ciao rĩ twaingĩrĩra discussion ĩyo tũtikũiguana tondũ ũguo auga atĩ ũcio tima nĩ andũ aigana nĩ youth aigana atĩa by record moragirwo hingo ya Kibaki 12,000 young people were killed by police hingo ya rule ya Kibaki koguo na andũ arĩa moe statistics icio rĩ wambĩrĩrie gũthiĩ kũmorota ũkĩmeraga atĩ nĩ ũraganire makakwĩra atĩ wĩna ũhinga tondũ ndũrona wĩra waku ti yuthi na wĩra waku ti borithi wĩra waku nĩ siasa nĩguo ndauga atĩ twambe tũtige ũhoro wa siasa tũmenye atĩrĩrĩ gũkũ borithi nĩ ciũraganire aca reke nyambe reke njokie kĩũria gwa kĩũria kabando wa kabando rĩ arĩ Kenya kana arĩ Tanzania mũthenya ũrĩa Senate yetire anene othe a borithi nĩ ũndũ wa kĩũria kĩa Albert nĩ aiguire ũrĩa twaririe nĩ twareganire na gĩkuũ kĩa Albert Senate yarĩ ya mbere no hingo ũcio araria ũhoro waguo niwe wagĩrĩire ambe aurege nete pastor muhoere no rĩrĩ senator nĩ ũkũrĩkia no how to kĩũria kĩa hau no mũthenya ũcio rĩ anene a borithi moka kũrĩ inyuĩ rĩ makĩhenanirie moete Bible na tũtirĩ tuona nĩmwatacũkĩrĩkia ona uga rĩrĩ kĩrĩa mahenanirie nĩ twareganire na story ko nĩ mũthikagĩrĩrio nawe wa werũ ndagũchallenge uthiage ũkafollow proceedings ciothe cia mbunge ko nĩ wathikĩrĩirie mũthenya ũcio nĩ twachallenge theory ya kuga Albert nĩ eringithia kĩongo tukiregana naye nĩ mwaregani hau nĩguo nĩ twachallenge kĩndũ gĩothe kĩarehirwo ona facts cia CCTV nake nĩ ndoririe kĩũria gĩa CCTV yo backup yayo hana no wamirengire ũngĩthikĩrĩria no thikĩrĩrie tharari ũtarĩ na ũsiasa kĩongo-inĩ nĩ ũkũrora twaroraga right ya mwana ũcio tondũ tũtietĩkanĩirie na fact atĩ mwana no arutwo nyũmba nĩgetha tweherie siasa kando niĩ tani personally tũtietĩkanĩirie na fact atĩ ũngĩrutwo haha atĩ no wanyitwo tucoke tũkore atĩ nĩ ũkuire tũtingĩtĩkanĩrio ũguo tondũ yo ti right wagĩrĩire twarwo igoti-inĩ within 24 hours no reherwo mashtaka na wĩrwo nĩ kĩũru koguo reke njuge question ya borithi rĩ na nĩ mũĩ constitution nĩ yaheire IG independence yako kũdiraga na security question ya borithi ni question independent ya institution ya borithi na kwĩ maũndũ tũrauga no nginya macenjie even ona ithuĩ tũrĩ thirikari-inĩ koguo kĩũria ta kĩu rĩ gĩtigekĩrwo ũhoro wa ũhinga ũhoro wa Boniface rĩ na nyambe njuge pole sana kwĩ family ici tondũ kũlose mũndũ for whatever reason gũtirĩ constitution nĩ gadĩte dignity ya mũtũrĩre Boniface rĩ ko borithi nĩ marorete proceeding iria ciarĩ cia Albert kũrĩa Senate na National Assembly rĩ mũborithi ũcio ndangĩahingũrire fire but the point is waweru ihĩtia nĩ rĩoneka
mwana ũcio nĩ oragwo mahĩtia na nĩ aringwo na rithathi mahĩtia Good. borithi acio mekĩrĩtwo thaa ici borithi acio marĩ igoti-inĩ wa Werũ nĩkĩ thirikari yagĩrĩire gwĩka tũrona ndĩkĩtwo ũhoro wa andũ acio moragĩtwo na ũndũ ũngĩ nguga nĩ atĩrĩrĩ kwĩna crisis ya policing ũrĩa policing yagĩrĩire gwĩkwo na nĩ ũĩ nĩ tũkoretwo na police reform program na ndĩraigua mũndũ ona mũnene mwenyewe ndarĩ ara accept atĩ ciana icio nĩ ciagĩrĩire kũragwo gũcioragwo nyitĩra rĩciria rĩu na gĩtĩo kĩnene ndũge ithaa rĩa thaa igĩrĩ no tũgĩcokereria we nĩ wakũhingũra thayũ. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Kambuni hurani ya wedia wa furniture thini wa East and Central Africa neo Modern Furniture Pacific reunereketie kuhigura headquarter nene neo The Giant Showroom haha Kiboro Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets ya kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itandana double deckers, just to mention but a few, na thogora murobo yen na wagura atwa kurehera oha kuja. Nyere twerorengo na Naikuru to section 58. Thimone 0716-335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gukuririkania ati tutigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibrikani phase 4 ũthire koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũke wĩgwatĩre broti yaku ya 50/100 na thogora wa 100 rĩa 75 warĩha kashi na warĩha na installment nĩ 100 rĩa 95 gwĩraga mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 22 kuma Emari town na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ no yumĩte Emari ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720769999 0720769999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu town. Ewama Properties Limited arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moya atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Ruiro Mabati Factory. Kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiro Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Good, nitwacokereria na Kavado. We no uma kiharo. Karibu sana. Gwenda kuga na nĩ nguga atĩrĩ. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ũteti ndũgathirana nĩguo tũraga. Nĩguo heaga mabũrũri thirikari. Korwo gũtiarĩ na ũteti tũtingĩoire wĩyathi. Na kuma hĩndĩ ya wĩyathi andũ amatongoragia bũrũri, kuma president nginya kũrĩa Kanjũra MCA thikũ ici nĩ mũteti. Koguo kuga kwambia kwĩhitha
ati tuge turugamie siasa katiba ya Kenya implementagwo ni leadership ni utongoria uri uri kuo na koguo nigetha tukinyire kihoto kia muingi kia muthingi no nginya aria mathuritwo na aria matathuritwo eruteri taru ngugaga taru umuthi twari kuo 1992 Maina Kiai na Wile Mutunga na makawa mutu makiambia Kenya Human Rights Commission tutire tuona giko kiria tuona umuthi maito mami aciari aciana atumia mathiete kuhoya na kuririkana sabasaba na guthaitha bururi na thirikari cigutikagia na ikuo ingi na minyamaranio umuthi matumirwo andu guns cia thirikari ciathie ciahura atumia acio na maingatithio maiyo nginya mathimu umuthi turaria Veronica kira ni ndiraria riu evidence dukinera Veronica kiaria ri korwo ni uga ni thirikari itumanite ringia mutinia ndanauga ni thirikari uga ni ciatumo ni ndauga ciatumo ni thirikari ni ndauga ni thirikari na guthiaga undu wakeri guthiaga undu wakeri kwa uira tondu kanwa ndigakwa ri Veronica ni njo uthukitio gatoro senate ni Ruto no ureke kabando anyiria eyariririe tiga gutukania maundu nona ite wakiri ndikire kuodia kabando ndugikirikie point yaku ngetha wa muno no andengania muno na Veronica ni aroya nginya ndeka ithano ndenda kuga andu aria na ni mureke njuge undu wakwa na njuge na kihoto na njuge nama kuringana na uria nie ndirona no ndiraigua na nginya ndireciria to ndikuirwo meciria makwa ni mundu ati umuthi atumia acio matumirwo andu nginya uhoro ucio uma TV-ini ino na andu acio ni maroneka no mathie mahura atumia acio na matunya indo wakeri umuthi ni ndona mujumbe uthuritwo guku Nairobi wa ODM uri urugamire andu anja na ni ndona mujumbe wa Makandara mena press conference mauga akorwo jenzi ni makaumira ona ni marathie marute andu ao nigetha moke marue ni undu ingiuga ati no wa Nyambura kurungana nikuo kwarehire katiba njeru na nukuo kwarehire mufumo wa ciama nyingi nikio Matiba ithe wa Susani na Charles Rupia metirie murungano ucio na nikio Martin Shikuku na James Orengo na Masinde Muriro mathire ka mukunjio riu na njira nguhiri twitikire ati bururi uyu wina thina reke undu uyu ndukareke hituke ungithie gwitu Nyeri o muthenya ni turathika mwana ke umwe andu anini ni undu wa kuruta moyo ni undu wa suicide ungithie kuria kungi matauni ni nginya guku Nairobi wathi chagici Chaitonga kana nginya thina kuria gutaikara andu amena indo nyingi urakora andu ethi ni mahejirwo muno ni maundu manginya maundu ma dawa cia kulevya ni undu wa kwaga mawira ni undu wa kuona ta mamenetwo na njira nguhi tukihonia bururi uyu tuhonie ni tondu turere guteithia mbeu njiri no tugukenia andu amandikitwo ni rutokana ni raia uikarire gituro-ini aranjariria no bori wa weru reke tutigarire wakiria undu ugwa niki utari na evidence wa weru ndareka auge tondu very strong augo do very strong na maundu ta macio ri statement ta cio ri Veronica wakiri ni tondu riu reke njuge statement ta cio ri uragitunya wanji kumatha ukamucokereria ni uguka haku reke njari statement ta cio ni cia asa no ni gukoragwo na kariri kabando hani akoragwo na kariri karibatu karibato ga second miro kireke huye ga second 30 niguo tuthikwe agiuga statement ya thirikari ni tumanire responsible statements ni agirire auge gutumanitwo no exactly na information niyo heanwo ni tutige kuroraga mbica na no igwa kinyoruranio ni tutige kuroraga mbica ndarora ngauga ati we niwe muici tondu ni ndona mundu kuhana ndona tukiaria mwaria mwena kabando reke ndimuhe evidence na ndagatinde akinoga ndona tarenda kunoga muno gwetha evidence ni riri thigari ni cia thirikari na ina mucinga na uniform na irarugama uguo andu makiya Kenya Human Rights na makundi mothe maria maragiriragia wananchi thiine wa thi ni andu amwe makoragwo makirehe ihoto cia mwananchi koguo riria atumia meguthiete mucemanio tocio kiririkano ta kiu magatumanirwo kana ni mundu mukora umukorire ti thirikari ri ni uigiririki wa thirikari kumagitira koguo the fact that thirikari ndiragitira ona protestants ni uigiririki wao kugitira andu koguo ithuire ta Wanjiku
niĩ na Wanjikũ wothe wa Kenya rĩ turona nĩ thirikari ĩratũmana no ũtanakĩndinia rĩ point nĩ ũyũ ngwĩkaga ribato point yakwa ĩmwe nĩ atĩrĩrĩ Raila akiuga rũciũ nĩ agathiĩ Kamũkũnji rĩ nĩ very unfortunate in my view Raila na andũ acio othe marĩ Kamũkũnji rĩ marĩ second liberation nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra multipartyism ĩrĩa yokire kahinda gaka tũkĩaria twĩ third liberation ya Gen Z ĩkĩrũĩrĩra ihoto ciao makĩria kwaga kũragwo na makĩria kwaga kuadaptwo na Wawerũ nĩ ũronire TV yanyu Wanjikũ wathiga mũirĩtu mũnini mũno ũthurĩtwo nĩ kĩama kĩa DCP ka Wanjikũ makireherwo nginya Kawanjirũ makireherwo nginya anti-terror na me thĩinĩ wa borithi ti armed Paulo ngwĩria atĩrĩrĩ andũ arĩa magacinda bũrũri ũyũ nĩ ateti nona rĩu twambĩrĩria rĩu akabandauga atĩrĩrĩ ona gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio rĩngĩ rĩu tũgũkinya handũ andũ ona matige kwaranĩria tondũ wa rĩrĩ rĩu ona ũguo angiuga rĩ niĩ ndirikana tũgĩthiĩ demonstration kuga atĩ ABC ũrĩa no mũhaka ehere rĩ chairman wa ABC rĩ tukiuga mũvwe tũgĩthiĩ demonstration tũtiahũrirwo nĩ borithi tũhũrirwo nĩ Nairobi business community marũgamĩrĩirwo nĩ borithi maũndũ maya tũratĩ tukiuga atĩ matirĩ monekanga manekwo matũra mekagwo Kenya ĩno na rĩu rĩ no mũhaka tũthire na nĩguo ndoga atĩ no mũhaka twĩtĩkanĩre twambe tũikare thĩ ta andũ a Kenya tuge ũhoro ũyũ no mũhaka ũtiganwo no mũhaka tũrũgamie no twambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ kwarĩ rĩu ingĩambĩrĩria kũmwĩra atĩrĩrĩ we mwarĩ ya Uhuru nĩ inyuĩ mwekaga na mambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ we Veronica we wa Ruto nĩ inyuĩ mũreka matikari rĩrĩa magakinya mang'ethanĩro matikũngĩrĩ tũgũthiĩ rĩu reke njuge ũũ ingĩamũcokeria ũhoro wa andũ kũhũrana toguo atumia acio mahũrirwo Kenya human rights macio nĩ mahĩtia manene mũno na ndingĩmaka nũ ũtũmanire kana nũ macio nĩ mahĩtia manene mũno tondũ atumia acio mangĩkorwo marenda gũthiĩ kũheana point yao kana kũririkana ũndũ nĩ magĩrĩire mathiĩ na kũu gwĩ Kenya human rights magĩrĩire makorwo me sawa ũru nĩ mathiĩ mathũkangie indo kana macine kĩndũ hĩndĩ ĩyo nĩguo borithi ĩngĩmaingĩrĩra no kũingĩrĩrwo nĩ mĩkora reke nyambe njuge ũũ mũndũ wothe whether nĩ mũndũ wa siasa kana nĩ borithi na nĩ ũru mũno angĩkorwo borithi no ĩrũgamĩrĩre mũndũ wĩna mũtĩ oke gũkũhũraga na mũtĩ ũcio ndĩraguga akorwo nĩ borithi akorwo nĩ mũndũ wa siasa ũtũmĩte andũ acio nĩ mahĩtia na matiagĩrĩire Article 37 ĩtĩkĩrĩtie mũndũ no athiĩ peaceful demonstration no nake ndagakue mahiga ndagakue tũhiũ ndagakue mĩtĩteo na nĩ twagĩrĩire tũrore ũhoro ũcio mũno na tũchunguze mũno no ũngĩkorwo agĩkuithia mĩtĩ ĩyo ĩrakuo harĩa tondũ kiugo kĩrĩa aririe ũhoro wa ũhinga rĩ reke ngwĩre Wawerũ andũ a siasa onao mena ũhinga mũingĩ mũno andũ amwe acio maratũmwo kinya area imwe icio iratũmwo kinya central ciratũmwo no andũ acio siasa no matingĩ take responsibility tondũ ũrĩa mareka ti ũndũ mangĩtuĩka proud of koguo ingĩenda kuga atĩrĩrĩ Wawerũ media rĩ on media on a show like this ndũgetĩkĩrie statement ĩhĩtũke ĩtarĩ na backup ya evidence Wawerũ twĩtaga gũkũ na ndakena mũno wa Nyambura nĩgetha twarie na twĩyarie na nĩ twaragĩria andũ ta rĩu niĩ itanoka gũkũ nĩ nyandĩkĩte ndũmĩrĩri nyingĩ mũno kuma rĩrĩa ndahũrĩirwo nĩ station ĩno ngĩtuĩka nĩ tũgũka gũkũ mũthenya wa Kiumia ngwĩciria nĩ thikũ 4 thiru nĩ njarĩtie na andũ nginya kĩama ta rĩu gĩa kũrĩa Mambatha kĩa andũ agutũ matogwo nĩ mũndũ tagwo Kĩbũ wa Njũkĩ na atumia na anake na airĩtu ona rĩu ndĩo haha message ĩraingĩra nĩ njũĩ ũguo tondũ nĩ ngũrĩtio mũthĩ andũ aingĩ mũno na SMS na WhatsApp na nginya kũndũ kũngĩ ũhoro wa mani atĩrĩrĩ tutige kwĩhitha tondũ kĩhoto kiunaga ũtamũgete na tũrehitha na kuga rĩu rĩ bũrũri ũyũ rĩ ũgathũkio nĩ ateti niĩ rĩrĩa mũranyandĩkire mũmbunge wa tene handauga mũnyandĩke mũteti post ĩrĩa mũrarutire tondũ ũteti nĩ ũhoro wa ma ũteti nĩ ũhoro wa gũtetera mũingĩ na ũhoro wa kwenjera kĩhoto na andũ matige kũringa werũ-inĩ na cuka mwerũ na maguo matikuoneka Paul Mwangi arauga ũhoro aracoka ũhoro wa teti Paul Mwangi ahuhagia Raila Odinga miaka yakeo koguo kũkũ maũndũ marĩa Raila ahĩtagia reke maũndũ marĩa Raila ahĩtagia ta rĩu reke mbĩro Wawerũ Raila ararire mabilioni ma mbeca igoti andũ marathiĩ igoti-inĩ marauga mbeca iria Raila aheirwo nĩgetha athiĩ kũrũĩra gĩtĩ kũrĩa Addis Ababa
akigwa hagicora kamundu mbeca icio toni cia muingi itangathwo na imenyekane waeru wanyambura ohoro wa mani ate atoni general uri oroirwo ni Raila mena Mwangi no erigo advisor wa Raila murikiru muno uretwo Docas Odol riu ni athiete igoti-ini kuga ati mbeca citu cia igoti iria Raila ahirwo mabilioni maingi muno marathie makihakaga andu na arigi maheo mbeca nyingi wakeri tondu Faulu eha mbeca no arikia nikikira matua ndugetirie Kafando andu aya marari Kafando orera nikurikia andu ni marona andu manangehinyirio Kafando nikurikia no andu manangehinyirio I promise nikurikia reke Faulu acokia kitarikite point tondu reke acokie atiriri mararia mbeca Veronica tigana nie ndi wa Nyeri ndukuhinyiriria ndauga atiriri reke nyenirire na nyongere volume mbeca cia Kenya irahuthirirwo kambeini ya Raila Odinga irekwo ungumania uguo irathi uguo alafu wakeri mararia mbeca ingi cia nyamu itagwo Nandiko Nandiko eno dialogue eno Raila aretio umuthi ri mwaka urathirire kuma 2023 muico-ini ri Obasanjo uria watongoragia Nigeria kamurata wa Jaramogi maratumira mbeca Nandiko na karani wa Nandiko ni uyu haikarite ani mo marite buru bas ani mo marite buru ngoria Kavando orerai senator ndetikiria Kavando aumukanie point iyo tondu mundu wa gucokia ri ehaha horera muhesha reke Faulu wambia atia kunyunuhira ciana tondu gutire wira njiteire ndute ri agora ngiruta wira handu ta wakiri ri ni atia kunyunuhira ciana akwenda ndigathie kuruta kuu ndimathomithia atia tondu renda riu nyithie hute ndegera ndukana gutenia tondu bado ndamendete ri ona ni ndakwenda kunyona ho wira wakwa nduthie ndathire cukuru kuruta ta wakiri ri unumirire nginya handu hothe ndiriona kawira nginya handu hothe ndirirwo ikacira uyu unumirire wambire kunjira ndukarute wira ucio haiya uthomithirie ciana haiya ndugetigire kwa no wanda hu mari acia hindi ya ng'aragu wanda hu mari acia hindi ya ng'aragu atige kunyunuhira ciana mheshimiwa Wanjiku arahithana ciana mahitia ma muthuri arahithana ciana Kavando tutigerie uguo tondu asa Kavando tutigerie uguo tigana ciana serious note on a serious note Kavando aiko ku accuse on national TV for gender independence that tutigathie ruti iyo akugite cia thirikari cia thirikari ni wari gutire kundu tocio na ndagasi ona ngakara ndikira ona ngakara Kavando cia Nandiko cia thirikari mheshimiwa Wanjiku ndikira ni undu wa mheshimiwa Wanjiku no wiki haro Kavando reke marakare Kavando uguo no guo ruto arakara Waweru he kiuria itekwenda tutei ona tungitwarana na debate ino muno tondu kiuria kiria uriri kia mbere ri ndireciri nikio kiraseti debate ino na mwiroreri nikio arorete maundu maria tukuongerera ithui na Kavando na maria aya mekuruta makuria ni andamani mataramenya kana ni aria marero mataraigwa ndingera tu lose focus iyo one ciana ici ndiciete ciana toni citu irucite faith na thirikari ino na ni ndaigwa Raila akiuga andu maranirie o uria mararanirie mareka Nandiko iyo karani kari o haha kana Nandiko na maraniria gutiri undu raigwe ona reke orera Wanjiku ndiorore report iyo diary member wa diary member no wakiri wakwa no akorwe karani ucio diary member ever riu ona Mwangi korwa gwite muno kuringana na reke tutigate raini ni uriri atiriri ciana cia protest ni thirikari itaraigwa kana nicio itaraigwa ndirenda tucokio hau tutigate raini ciana ici rucite faith na thirikari ino tondu ria muico riria ciaraniri na thirikari
cietire Ruto Twitter makiaria Ruto akimera ni aigua uhoro wa opulence akigua makirana na agipromise ciana gwika uria meranire rucio akibunja cabinet na akiuga andu othe mainuke ciana ikihurira Ruto makofi Murkomen ni ainuka gwathi atia gwathi uria gwathire ri na ni kwaria tunyite ni kwaria mekwaritie uria nikio wone thirikari ino niwe taraiguikana na ciana tondu niwe tarathikiriria arokire agicokia Murkomen uria okwiritwe na thaa ya milioni 1 gitiine kia minister wa gwiciria wa sports ari o hau kurugamirira nigetha acoke athie interior kuria riu muthi arauga shoot to kill koguo ri aya ana ciana icirerwo cikorwo igithikiriria thirikari ino ri citire na imani na itire na faith nayo na ona Raila akiuga andu maranirie no hinga gutura tuga twaranirie tukandika point 10 Raila ni atuonie ndagika imwe senator we speaker na niwe control debate ndagika imwe tu ndigate point ino ri Raila arauga twarianirie arandikire point 10 na point icio iria irari major iria Gen Z mangeregerera ikorwo implemented omuthe ni ciana kwa kuragwo na adoption gutire kindu ta kiu gikikite turagithio na bena twaria senator ndaritie kwaria ma no senator speaker muthietera maita meri no tondu kabadu no kurugara ruga akiugaga ni ndiraheo ndagika nyingi actually mundu uri ohetwo list time ni reke njuge o wa weru ororia Wanjikũ atucokia hari guo ri niguo ni twagirire kurora no gwenda kuririkania Wanjikũ ni muheshimiwa wa kuria Kibibiri uthuritwo ni andu a Kibibiri thina umwe uria twinaguo leadership itaraheana ma solutions maturaga mekaga ibukuta riria ria lamentations riria ri bible-ini kunegena na ni one of the reason ni waigua riu ndugatuke distracted ndageke uri oreka musikiriria mareka atiriri ugatura ugaga guku ni kurahitio no mutongoria ucio ndari na solution onemwe ni arakiuga ciana itiraririo ndureke njoke ndikie ni mukureka ndikie ciana cirerwo itirathikiririo ingeciria mundu uthuritwo ta MP wa Kibibiri akaheo confidence ri kindu kimwe angiuga ni atiriri nigetha ciana ici ciguike ri tondu nake ni mukenya na ciana icio cigwake nigetha ciana ici ciguike ri munene agirire gukorwo agika 1 2 3 tondu president ni president wito thikiriria ndikie ndirauga atiriri twina leadership crisis ya andu mathuritwo no matirenda gutwe solution marenda kunyitana na kinya our citizens kugaga twina thina uyu no na citizen yagirire kuge na thina he mutongoria nake mutongoria agirire gukorwo na solution koguo ndirenda kuigua atiriri debate ino ri igithira ri no to have solution nekendikie no to have solution ciana icio cia Gen Z ati rucio cingithie maandamano ni ikanyita ciagirire gukorwo cigithie peacefully na ni ikarorwo wega na igithie rucio ri ona Wanjikũ ni arera thirikari atiriri mungiaga guthikiriria express muke mumathikiririe citizen kada muke mumathikiririe kiharo kia Uhuru Park ri no mamuigue mungioya petition yori no mamuigue no ungithikiriria quality ya debate ndirakuhe solution no kunegena utetire ho ingagirira Paulo no wiki haro no reke tuhe mheshimiwa ribato tondu na ni mwamukirite niuga Kibibiri niuga Kibibiri na ni mention adversely auga tutire na solution ni ta mubunge wa Kibibiri twina solution na ri othe turaruta thirikari mahitia na nikio thirikari irarakara solution number 1 turoga matige kuraga ciana solution number 2 matige adoption solution number 3 matige gwikira budget kuria tagirire gwaka kanitha wa bilioni 1 state house good Paulo again ka hatobire kwaria yaria ya watu katiri atutikiteithia demo ya rucio ona twetikane atiriri Kenya yothe muteti uria wi record ya kuhotwo ithurano-ini ni Kavando na ndetikira na ni ndetikira na riu ri atuite no ania guthurwo na guthurwo na guthaka cia nicio no eguthakira ho ane eguthakira na jino na gwikia cigwo kuheana accusation ati ndari na ndiko uthiorore report the public report guti handu ndari no ucio ti uguo au atiriri andu no muhaka tukinya handu kwaranirio ona gukuwa atiriri uga utige
kuga ati gutigwo ri ni kuga ni maundu mariku ni mawatho ma kuhitukio ni procedure igucenjio riu tutingikinya o handu tuge atiri ura ndugutetikana mweciwa kuga atiri hatire solution niho na ndirendeka negetha hakorwo na kaundu ka lamentation tondu iyo ni wega atura andu mathurwo ite matirenda solution tondu kwagia solution ri ni kuga matina kaundu ga gutinda kunegeria andu na kurakaria andu na andu maikare mari ara ndagwitwo no ngicokia orera no maririkane atiri Kenya eno ri Kenya eno to mukurwe-ini no igwa ruenda kuruma andu aitu ruma gikuya anyu niguo turaga uria mucara ni wa kuruma andu anyu kungi andu acio mari bururi uyu ri ni turarie nao marecirio guo tureciria ni maraigua uguo turauga na tungikorwo tukiaga kumenya uguo ri ni bururi uriku titina bururi ni kwenda gucokia horera reke twambe tuthomerwo matemo ma mohoro ni wakalura wanyitu ucokie ndina miti 5 horera iyo yothe ni kumitemana no na ni etemera. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ena security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga murugamiriri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. nitwacoka riera-ini na ikereka ria muthia ria tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ umuthi riu nikio giakanire piu na Kabando tondu we wi kiharo
ni ndikuo ikereka riri ria muthia riri tuhorerie mwaki nona nginya ndahe kinyamo gia kuhoreria mwaki kiria ni ndakiona na gitio kinene turani atiriri tondu rucio kwina mururungano hwaini wa muthi tungihoreria marakara mandu atia nigetha agikorwo rucio he undu koimira ndugakorwo ndugakuhiriria maundu maria tuonete mirurungano-ini miri nie ngukwira ati aria angi makiaria ni guti mundu ngurenga ringi na unjitike na nie njarie mite yakwa yo ndakwira 5 no itanagweta uguo ri njokie kiuria kana mugambo wa Mwangi ati nie ni njitikirite na njugaga nugamite ithurano 7 ngathuro 3 ngagwa ithurano 4 na kiambere ni ria ndathuro na ite tu ta chairman kana president wa Student Union University ya Nairobi na ni nugamite ite cia bunge mukurwa-ini na ngakirugama nginya giti gia senator na ngagwa waheru horo wa ma no ngirwa history no na nji Wanjiku ni moyona Mwangi ni uyu guo mundu wa mbere thiini wa Kenya gwitikira muingi-ini na itangathagwo ni citizen na nginya inoro nginya na gikira thirire gwitikira ni ndagwa nomination kanda wa githurano ni kabado kwa na bemwe ndi mwitikiri andu matua itua ndiri mundu na ni ni ndaro wa mbere kwira Ruto congratulations igoti ria tuire cira hari Azimio na ngiuria ria twa Azimio metikire riu ni twagitorio to nginya maije tutirari na igoti ni ria tua riu koguo ri uteti ni kiru kia bata muno na ngiitu ni tutikite nginya gutuika remeta ona githugukaria politicians ati riu ni miathi guthira miaka hakuhi 10 ndeja ya bunge no njaragia maundu ma muingi hakuhi o muthenya ng'enda-ini cia muingi ni tondu kwagirire riu ndenda kuruta maundu maya wa mbere mwaki nigetha uhore Kenya ciana ni itige kunyarirwo kuhurwo itige kurumwo itige gwitwo macetani itige kwambia kuhurwo haro igatihio na itige kunyitwo tuhuta acio maranyitwo nginya ni thigari cia terrorism na matige kuragwo wa keri thirikari andu aya machokirio thirikari-ini marutitwo mwaka muthiru Gen-Z mokira mweri wa 6 mweri 25 akorwo meguthio na mbere gukorwo mari o thirikari-ini uguo mari gutiri undu gucenjia na koguo nigetha mwaki uthi na thiri Ruto andu acio ni amainukie wa 3 mutongoria wa bururi ni atige kunyururia na kunyarira aria maramuria ciuria tondu kihoto kiunaga utamugete na muingatwo na njuguma ni acokaga no muingatwo no ketora acokaga wa kana ni matiga uiciro rikuo ndakugwetera mbeca iria iru hindi ya kambini ya AU ndakwira mbeca ingire kirwa ngari cia gwaka makanitha na hindi yo mathibitari na mathukuru ciana cia university nicio irarwara mirimu nginya meciria ni to ciengira kuria kungi kwa guthie wa 5 na maturo aria meguturwo ni matige kwigwatia Rigathi wa Gachagua na kunyita arumiriri ake ni matige kwambia kumurika na guthukia matuko ma Gikuyu tondu horo cio ni uronekia Nairobi na twinaguo ni matukorete na metikire uria kuri bururi undu ucenjia Ruto tainukite Ruto must go one time kabado tutigathirutie yo Wanjiku riu ngwamba njuge atiri wona ta wena gitio gia kuga tutigathirutie yo ni turorete iyo rutire platform iria tura build haha tuga atiriri tuga hwaini wa muthiri na tugikereka riri ya muthiari ni kugeria nona yokiriri mbiri reke tuge atiriri ambia withdraw iyo tondu ngikorwo invited gwenda na gitio oke kuga one na gitio kinene muno ni kwenda gucokia na gitio kinene muno njuge kuringana na miario ndauga ndarikiriria ati Ruto must go nguruta uguo njuge Ruto no nginya inuke Wanjiku thank you riu ni solution turetha na solution ndingionekana kuri mundu ta Veronica na andu ari othe wira wao ni kuga yesa solution ikuonekana na guthikiriri Wanjiku na aria mararuta thirikari mahitia na solution number 1 2 3 no icio kabado auga the fact that mwana omwe ni aroragwo akerwe guthithio ruthingo ciana ikandamana ungi akoragwo na rithathi tukionaga no marakara marongerera kwoguo ciana cia beitiganwo nacio rucio ciana cirekwo iandamane Raila arekwa thime cemani yake kuri arathi na thigari
itigoke kurehe goons kana thirikari kurehe goons. Good. Mareke kuge na peaceful demonstration, ciana ciugere ikuga hwaine cinuke tondu makoragwo me peaceful nginya riria goon cirireho gatagati wao. Wakiri nawe ni njui wi history ya kurutithania wira na andu ethi hwaine wa umuthi ni kiugo kiriku kingi mahoreria na muno makiria kihonia kingiumako ni first mathina mekuo meru makuru nyana thina uria munene ndirona ungi turehera thina ona ti mathina maya meru kwini mathina makuru tuturaga tukuite na mtoka kudira na more uri ona guyuka thirikari engiri no tukona thina na hari undu munene ru twena guo muthi ri ni wa borithi tondu borithi jambiria kuraga andu riu na cianoraga andu njira njoru muno tutangiikara nginya ithuothe tuiguanire ati borithi ici no muhaka ciirwo na tuoe kiria action on them tugutiganira uyu tuguthio tukiuga ki thirikari ecenjie ndina cira wa kuma 2023 ndina andu 75 moragirwo nginya umuthi ndimaciragira igoti kuga ni moragirwo ni thigari nginya umuthi tugeragia kundira na uhoro ucio tutie turakinya handu kuria andu moragirwo hingo ya Uhuru kuria andu moragirwo ya Kibaki kuria andu moragirwo hingo ya Moi ona andu batanoragwo muno hingo ya Kenyatta na gathina kau atiguthira na inegene tutana ikara the tuge atiri turenda kunyitagwo twere borithi nie ndanyitwo ndirenda kunyitagwo uguo ndanyitwo ndirenda gutwaragwo haria ndanyitwo ndirenda haki no tukorwo na ithuĩ tukwira borithi uria igucoka kuruta wira twaga gwika uguo gutire solution tugukorwo na ningi uga atiriri number 1 article 37 ni itikiritie mundu wothe ungikona undu araigwa nduramukenia no weke peaceful demonstration no athi farafara ikorwo iri ya thayu ikorwo uguo kuite gacifo no gakua mai no gakua kirio kuite ndugakorwo ukuite ihiga ndugakorwo ukuite kimuti gia kuhura mundu ndugakorwo na kibiriti kana petro ya gucoma kindu koguo ingiuga atiriri andu ari othe marenda guthie demonstration ruciuri mathie na thayu matembe kuria marathi gutwara petition mathie mami present na bururi uyu tondu wina katiba wina institution ciagiriire guthikiriria mathina mothe maria winamo onawe waweru ungikona thina uthi utware petition yaku kwi for instance ICT minister kana gwa communication uge ni ndirona undu muna ndurekwo wega wina right ya gwika uguo no ugithio uguo ndugathio gicinaga kindu ndugathio kiugaga ndiroka gucina police station tondu wona waingira into violent crime ni kugia na ribato na ndukwenda that kind of confrontation na ni tondu Gen Z ni ciana citu ni ciana twendete muno ri ingihoya rucio ndamuhoya muikare na thayu na wathie demonstration ndugathie tari wale atuonaga magithie kwi muiritu ndonire demonstration ya 25th athiete kinya akanyita muborithi ukuria Mombasa uguo ndikwenda gukwira ni wega na tondu ni tuikarite handu timwe tukona ona taturetigira taciari kwi kuguide kinya ciana citu wega ri ciana citu imenyererwo itikae kuhurwo na rithathi no nacio ciana cimenye right ye wona wa me ya 37 uthome katiba yo wega na no nyite na uelezwo ni wakiri wa fatara kuelezwa uria wagirire ku exercise right yo tondu gutire right ikoragwo ya absolute ati right yaku ndiagirire guka igoka kinye kani ngaiteke right yaku yagirire okay uge kira kirakorakaria uthie na thayo kogwa ngikoniyo ni ithiete ningiri njuge atiriri kuri andu angi marehitha ingi makauga ni mabductwo uguo naguo turore nigetha mundu akoni kwihithe hithite akorwo erite kinya relative ni kwihitha ni ndeka atia ni ndaigua guoya ndehitha no ndagetue ati ni anyititwo ni borithi na andu aria marerwo tari mafutwo reke njuge kiu please jitikiria tondu ndakurora ugitikiria mundu wakwa haha kabado na andu aria ni ndire waku ni colleague I mean colleague ona digituika ona senator ngwire dauga due process gutuikaga polite to him no do ikate sina politeness no ntokumuticha along the way as we go on nako mundu agituika sacked mundu akifutwo wira kuri kindu gitagwa atiriri bururi wa Kenya due process yugiti atiriri igithie fara njuge waweru afutwo kuma studio no ri ni undu woguo koguo fara ri ndwagirire kufutwo utahetwo notice no kaheo nafasi ya guka kwi defend twaga guthomithia kinya ciana citu na twithomithie kwi sheria ifuatagwo ri
tutinde turiteithania bururi uyu ni ithui turitikira ucinwo ni tondu wa kwaga kuga ma na guthingata ma reke tuthingate ma tuthingate uceria na tuhote kuhe o mundu wothe gitio rucio nigetha onakorwo Raila Odinga ni akadecide guthie kuria Kamukunji nundu wa kuririkana maundu ma Sabasaba ihane tere ikoragwo Rwanda itagwo kuibuka ni ndirathire thizia kuibuka ri iririkanaga situation iri njuru yahanekire Rwanda no ikagwa atiriri ikoragwo na thayo kendikie ikoragwo na thayo na gutire mundu uringagwo na andu maumaga bururi wothe magoka kabado na right ya guka kunjira haha ati ni kuhunjia indaria haha ndimuthikiririe kabado very wrong ndugathi break ona ndirathi break ndenda gukwira atiriri ndatwara ndereti ihenya nigetha ngorwo na ihinda riu ria kumuhe ihinda ria muico riu tuthie karao kamwe na please nika uyu ndenda kwira ndendo nyitithania niguo turikie ni sawa wa mbere ngwenda nyambe njokie muiritu tocio wairagwo ni arahura borithi ti kuhura igoti no ni wakiririe ugire atiriri borithi cigithie hindi ya maandamano itigathi na mask itigathi na ngari tari na number plate na number plate cia kuiya koguo riu muborithi ucio athiete agekira mask na muiritu ucio agera ikumuruta mask no nginya twetikirani number 1 number 2 ri Veronica na andu ayo theri kurwaga na borithi Veronica na andu igoti ni rire ugire now even basic knowledge why would a policeman go with a mask bona si anaenda ku protect protesters no nigetha ndikaigute point cia kwari wa mbere ni twirirwo muthi ngatheti ni na mohoro guothe Ruto ni araka kanitha wa bilioni 1 tutingiuma studio no tutaugite kana bia araka Twina evidence ya bilioni 1 mwenyewe ndanakana na ni araumire TV ni no muthe augire hatiri horo wa umuthe ugire augire ni andu magana 3 ona kana ni andu igana ni augire kanitha ni rako kiuria ni atiriri ni agwakira itheramu we kiuria ni atiriri ni agwakira hindi ni agwakaira indo cio house ni kuri chapo ndukareke njare kuriki point atiriri ndina kiha muno ni thirikari ino itu gukorwo ikiadvise ni andu maragaria rite makegwatia uria mbura yagaga kuria kegwatia makegwatia ni andu a siasa na ki ciana ici kiaragia loud and clear mandiko mero thingo-ini Ruto ni one term and he must go ata tutigathirutie Wanjiko Wanyambura ni wega muno ni tondu ananjeta nanga kwa ndiguka Wanyambura Kenya begwire Wanyambura ndukereke asa tutigathirutie Kafado senator Kafado ugi aikoni mundu agukuya turenda ri Kafado gwenda kuwa ni wega muno tondu ni munjitite maita maingi muno riu ri Kafado ni wega Nyambura riu ri munjitite maita maingi muno na ngauga ndikuoneka ni uri wa gitumi kingi tondu guku ni undu wa gutereta andu makananiria na gucira kihoto na gutiukagu ni undu wa campaign ati nigetha mundu agathurwo turaria maundu maria me kahinda gaka ni ngukura na ngieno tu twina gatiba twageire thutha wa andu kunyamario na kuragwo constitution ya Kenya gatiba ya Kenya ya mwaka wa 2010 gutire miarie ngi tubatara ko twina bururi uyu tiga miario ya gatiba yaranirie akone ohoro wa haki ihoto cia muingi ni chapter 4 akone igerereki ni chapter 6 akone andu gukorwo mena kihoto gia kuria president ciuria kwina nginya atiko ciiko na njira nguhi ni ngiwa bururi uyu mwaki ndukahore no gutika noraganwo mwaki wa kihoto ni wakane mwaki wa thayo ni wakane mwaki wa mano wakane mwaki wa kwira Raila kana Ruto kana Gachagua kana uri ungi mutongoria undu uyu no agereire ni wakane na mwaki wa kwira thirikari ino etige kunyarira bururi uyu baru ya niraririe ngiriama niraririe ikambere yaritie gikone kiaritie thirikari ino na wanda huwa ingi muno no marecia na hindi ya ngaragu senator no wiki haro reke njuge atiriri ni ndahoya andu ari othe makandamana rucio magathi na thayo na magetikira matikagia na confrontation na borithi na magetikira matikana cine kindu kia mundu matikana hure mundu na atumia aria maripirwo mweri 25
matiri kinya mararikaba ni twahoya muno kinya raiti cia tumia cikaheo gitio rucio tutikanaheo ripoti ingi na andu aria meanikire social media makiugaga ni maruta atumia iguru wa motorbike makama-rape ni twamukuma muno na twamuria muhe raiti cia tumia gitio airitu othe maheo gitio nigetha mundu wothe urenda ku demonstrate agathie calmly na agakuhe gitio ona acamania nawe njira-ini agakugeithia na twitikire ati no twage gwitikaniria opinion cia siasa no twitikanirie ona twaga gwitikaniria gutire bata turwe kana gutire bata ni uninge kana gutire bata ni nguringe kana gutire bata mundu oragwo ni tondu wa gisiasa gukorwo na opinion ngurani na tumenye democracy ria twinayo Kenya katiba eno ituhete gukorwo na democracy ya gukorwo to nginya tuiguanire opinion ya gisiasa no tuheane kwaja kabando horera ona ningi ndakiambiriria gwekanda kwaria kindu personal tukiambiria kiririmbi giki tondu uria mwecimu ugire kiririmbi kia mbere ni ndari kuo twari nake ona ngioka ndokire tondu ndari wakiri wa Raila no gutire hingo miaka yo ni miaka igana riu ndie ndakorwo na mundu kaikara akanjinura nundu wa wira wakwa that I have never experienced ko ndanie very sad ati hau nigo tukinyite but number 2 uyu mujinurire murie kana arioka gwakwa ngatweka wakiri wake nema o maundu maya ma siasa nema tutigukiaria haja wowo ri uhoro wa gukadira gwatire ndari mundu very sad ati tukinyite hau ndo siasa itukinyitie tukwaria hau akire bato ona kondu mundu wowo ri kogo no ko mundu ngi wowo no ko na dingai wowo no kumendika bando gweta na kihoto wairu ndanagweta na kihoto tondu no ukoriro ni kabando orera mundu akwira ni wa muhitiria nie njui kihoto gikoragwo kiririri aikorwo ndauga undu wa gukararia ngorori ni sorry orera kabando njui uguo niguo agikorwo nduramwira sorry reke turikirie gitiri hau kabando andu aburu ni magite kumenyera kihoto o ati mundu ndukarie kihoto mongine akero ni arumana mongine kugaro igatiriri ndu ni wa muku naguo atiri uguo niguo gutwika mugikuyu uguo niguo gutwika muthuri sawa waweru ni ka muico no waweru to ndagwetwo ri rekejaririe president wakirekereria ati ndirarekereria tondu wari mundu angiurio kiuria ri arauga atiriri ni uhoro wa wira wake orera kabando arauga atiriri ni wauga undu uriku wa mukararia ngoro na undu ucio ni wa kuona ni wa gutuma andu mone tariri kurutira Raila Odinga wira tari maitia mane ni uhoro wa wakiri ndauga wira wa giuteti he is a political advisor na waweru president Ruto ndo president Ruto gwenda kumwira ni undu wa ciana citu aririkane korwo moina ma president mahau kabere moragaga ciana ta kabando na ri othe maragia makiheana opinion difference umuthi kabando ndangiriho Raila ndangiriho na andu angi aingi ni mangikuite koguo ni aranina generation ya rucio atongoria rucio ni areke ciana cia Paul Mwangi Senator Veronica Maina kabando na wajiko wa muhia ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitana na ithui oine wa muthi na nituguceria giikaro kingi na kiu kingi tugatigira kabando ni ahoya Paul Mwangi orekeri hau no nginya na muthikire na mwerereru wa no TV gia no tukumwega handu ni handu re twanyitanira na gukurehera tafarira ya muthenya wa muthi Karo Wanyina wa Besi niwe uma director mwena uyu Regina Wajiko wa Maura na prefect wa andu wa YouTube muthenya wa muthi auma Winnie Kimani wa Mugai ya no tukumwega njitagwo Waweru wa Nyambura.